wakati hizi tunaweza kupata Itura baraka. ria Kidipa ni rimwe ria matura maria magumagirwo ni riwa inene thini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa na ugo icira ria minister wa maisi sirikari uki na ujube wake itura ini riri ni undu ugathiririo makiria ni ikaria gicigo giki aria metikaniri ati muki okaga kuguna to twina mradi uria witagwo ricaukarago ini water project waziri ni atu promise mai makinyete handu hetagwo Kagondo ni ta kilomita ithatu kuma guku Kidipa IDP camp ni atu promise ni agutwe miferethi iria kuhota guikurukia mai guku na ikurukia nginya kuria kianda kuria gwitagwo Monja Boyo kwa dagika ici ni tuhotete gwika distribution lines si sirikari uki ni atu cerera na ni atu wahidi ati kumania na riu guthie na mbere ni tucoka kunywa mai na ni atu coka atu acua ni kwaria na CS wa thitima tureherwo transformer tondu guku gutire transformer na his excellency president riria ri Nyandarua ni oririe kariki andu a Nyandarua matari na thitima na matire na mai na iyo niyo legacy iria renda gutiga minister uyu augite matura maingi mari na mathina ma mai na uguo kuhinyiriria muingi kugia na ukiririria akiuga thirikari ni ihotorete kugacirithia utungata uyu na oho kwiranira ati tabarira ya gutambia mai matheru itura-ini ria Kidipa ni uhoro ukumurikwo na maitho meri no atiriri to twina mwihoko no tukugia mai maria matheru ri ithe ti tuhoere uhoro ucio safari tumeianza leo na nyinyi watu ya Kidipa na Boyo twambiriria riu already ndina ripoti haria timu yakwa in the next 2 weeks megukorwo guku makiroro horo wa mai itura ria Kidipa ni rimwe ria matura maria mamukiriria andu aria magumirwo ni ngahiha cia thutha wa githurano kia mwaka wa 2027 ona gutuika matiri mahota kwigwatira taitu cio cia migunda no riu minister uyu wa mai ni amiriire ati mathina mao ni mekurumbuyo na kuma tuoka guku Nyandarua ni tukoretwo na mathina maingi muno kwa ihinda ria miaka ta 10 kana 12 tutire mai ma kunywa ni mwanona itura rini rio ria na rio nginya nyau ni andu gukoragwo mathina maingi na ni turacokeria his excellency president Uhuru wa Kenyatta ngatho muno tondu umuthi ni tuona personality yake thiini wa gicagita giki kina mathina maingi na riria mokire guku ri matiahotire gukorwo magiaka nyumba angi maikaraga tu o nyumba cia ndoro aria angi ona cioro matire ma ungithie guku guo ni ukuona cioro ona ingi cini cia mabebe iria ingi ni cia maratathi riu koguo riu kwaga cioro ni mahitia ingiuga niä gå teithä cukuru ciakwo cioro gå gä kwo ni innovation ya irathi nacio cioro ciakwo nayo ona mä ci gå tikä rä kå u gå tikä rä na othe na andå nä megå thingana magä ke atä no cukuru ciakwo cio nä tweheria ciaca maä-inä na tå ngä ka guo nä tå kå hota kå ruta wä ra na hinya na mbeca iria tå hetwo nä president Uhuru Kenyatta tå tige gwä tukania må no kå hingå raga maä å tukå na gå thiå rå kaga gå kå tukå kwa hivyo hiyo maji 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 kila mutu akisimama hapa maä mami maä mami maä mami maä nä ndaigua ngiribotere Inooro TV kuma kauntä-inä ya Nyandarua njä tagwo Peter Mwangi